Riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango ihithũrĩtie mĩeri-inĩ 3 ya mbere ya ũkinyanĩria wa bajeti thirikari-inĩ cia kaunti kwambĩrĩria mweri wa 7 nginya wa 9. Kaunti 20 gatagatĩ wa 47 itinagaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ona ndururu. Kaunti irĩ ciothe irahũthĩrire ciringi birioni 55 thĩinĩ wa mĩeri 3. Kĩgĩna kĩngĩ gĩgĩthiĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara, kuria ciringi birioni 43.7 irahũthĩkire. Ciringi birioni 7.8 irahũthĩkire kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma o mũthenya ma kĩwabici. Rĩrĩ mĩbango ya ũkũria irahũthĩrire ciringi birioni 3.7 kaunti-inĩ ciothe. Hamwe na kaunti iria ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wega nĩ hamwe na Mandera kuria mirioni 260 irahũthĩkire. Machakos kuria mirioni 250 irahũthĩkire. Kaunti ya Kitui kuria mirioni 220 irahũthĩrirwo, na kaunti ya Kirinyaga kuria mirioni 201 irahũthĩkire gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Oho kaunti ya Isiolo irahũthĩrire mirioni 191, nayo kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata irahũthĩra mirioni 181 gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere, na kaunti ya Makueni irahũthĩra mirioni 179. Kwa mũhano, riboti ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti yonanĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a irahũthĩrire mirioni 20 mũbango-inĩ wa Murang'a Youth Service ũrĩa ũkũhũthĩra mirioni 119.5 iria ibangĩirwo bajeti-inĩ. Ciringi mirioni 40 irahũthĩkire thaĩrĩra-inĩ ya indo itiganĩte cia ũrĩmi iria iraheanwo nĩ thirikari ya Murang'a, kuria mũbango ũyũ ũngĩkarĩka ũgũkorwo ũhũthĩrĩte mirioni 195. Hĩndĩ ũyũ mũbango wa ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi ũhũthĩrĩte mirioni 29 kũu kaunti-inĩ ya Murang'a, nuthu ya mbeca iria mũbango ũyũ ũthukĩirwo bajeti-inĩ. Hamwe na ũguo, thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩhũthĩrĩte mirioni 81 mũbango-inĩ wa ũheani wa mbegũ cia mbembe cia kũhanda. Rĩrĩ thirikari ya gavana Kang'ata ĩtanyĩte kũhũthĩra mirioni 162 mũbango-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ũyũ, thirikari cia kaunti irũnganirie igoti rĩa mũigana wa birioni 13 thĩinĩ wa mĩeri 3, kuria Kiambu irũnganirie mirioni 920, Murang'a irongania mirioni 210, Nyeri irongania mirioni 263, Nyandarua irongania mirioni 118, na kaunti ya Kirinyaga irongania ciringi mirioni 139. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti oritie thirikari cia kaunti kwĩrutanĩria ũngani-inĩ wa magoti nĩguo ihote gũkinyanĩria matanya hamwe na kũrũgamĩrĩra mĩbango ĩtiganĩte ya kaunti. Hamwe na ũguo, kaunti ithiĩte na mbere kũhũthĩra kĩgĩna kĩingĩ marĩhi-inĩ ma MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, kuria kaunti ciothe irahũthĩrire mirioni 290 thĩinĩ wa mĩeri 3. Kaunti ya Samburu nĩyo ĩtongoretie harĩ marĩhi ma MCAs gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, kuria OMCA arainũkia ciringi 105 o mweri. Kaunti ya Nandi nĩyo ĩrũmĩrĩire kuria OMCA arainũkia ciringi 104 arĩ marĩhi ma gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ. Kaunti ya Tana River ĩrũmĩrĩire na ciringi 99 harĩ OMCA o mweri arĩ marĩhi ma gũikara thĩ. Kaunti ingĩ iria irĩ na marĩhi ma igũrũ kũrĩ MCAs nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ nĩ hamwe na Bungoma, Kisumu na Marsabit. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.